AFA nĩ rũteteire thirikari rũkiuga gũkũ bũrũri-inĩ gũtirĩ na mũcere wa kũigana na nĩkĩo ĩkoretwo ĩkĩgũra mũcere kuma nja wa bũrũri. Wainaina wa Kĩarie nĩwe ũtũhungagĩra riboti kuma kaunti ĩno. Kũrũmĩrĩra ikinya rĩa thirikari rĩa kũgũra mũcere tani 500,000 kuma na nja wa bũrũri, rĩu atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ meyumĩrĩtie na gũkĩrĩra thirikari. Specific. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua augĩte thirikari ĩthiĩte na mbere na kũinyĩria mũrĩmi wa mũcere na kwaga kũgũra mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ. Karua augĩte mũcere ndwagĩrĩire kũgũrwo kuma na nja wa bũrũri rĩrĩ mũcere wa arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ ũkomete thito-inĩ. Mbeca icio nĩ Mũnini wa spika mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Jinaro Jamumo akiuga hau kabere hĩndĩ ya thirikari ĩtũku ya Jubilee mũcere wagũragwo na ciringi 85 harĩ kiro na mũcere wothe wambaga kũgũrwo na arĩmi makarĩhwo ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa maretia mũcere kuma na kũrĩa nja gũkũ gwitũ Mwea kũ mũcere twaheanire mwaka mũthiru ũgĩũka ũkĩrehwo store, thirikari ĩgĩũka ĩkiuga nĩ ĩkũgũra mũcere ũcio na yoire gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũcere ona ũcio ũngĩ ũrĩ o thito, ona gĩcunjĩ kĩrĩa kĩoirwo kĩa mũcere matirĩ maroka kũrĩha andũ mũcere wao. Jamu mongereire atĩ arĩmi makoretwo makĩgiana na thĩna wa ndinoho na mbĩa makarĩha maĩ kũrĩ thirikari ciringi 3,000 harĩ kĩmera no matirona umithio kuma na wagi wa thoko. Kũndũ gũkũ kwĩna mbĩa ikoretwo igĩtũthĩnia, nĩwagire kũrehe kĩhonio na wĩrĩtwo nĩ ithuĩ atongoria. Kũndũ gũkũ nyoni iria inyariraga mũcere no itũraga ciũkaga, nĩwagire gũtũrehere kĩhonia na nĩ ũratũbatara hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũkĩte. Ndũmĩrĩri ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno Benson Gahu akĩũria thirikari kũgũra mũcere wothe ũrĩa ũrĩ makũmbĩ-inĩ ma Mwea. Twĩna magavana mana a Mount Kenya. Please ndĩrenda kũmũtũma kwĩ president mbere ya mũcere ũngĩ ũkĩte gũkũ Kenya. Tafadhali nĩ twambe tũgũrĩrwo mũcere wa Mwea nĩ tondũ ũihũrĩte o mathito-inĩ. Tafadhali, tafadhali. Mwena-inĩ wake gavana wa Kĩrĩnyaga Nwa Igũrũ augĩte nĩ wega mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ wambe ũgũrwo mbere ya ũngĩ ũretwo kuma na nja wa bũrũri. Kabla hamjaleta mchele kutoka nje, tafadhali store zetu za Mwea zimejaa mchele. Mungechukua hiyo mchele ambayo iko kwa store, alafu ndio sasa tuende maneno ya kuongezea mchele kutoka nje. No nayo thirikari kũgerera mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũrĩmi rwa AFA ndagĩtarĩ Bruno Rinyiru, bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra mũcere tani 1.3 mirioni na gĩcunjĩ kĩa 20% nokĩo kĩrĩmagwo gũkũ bũrũri-inĩ, na ũguo nĩguo gũthinga mwanya ũyũ no nginya mũcere ũgũrwo kuma na nja wa bũrũri. Bruno ongereire atĩ thirikari ĩngĩaga kũgũra mũcere kuma na nja wa bũrũri no gũkorwo na ng'aragu na thogora wa mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ wambatĩre na mũingĩ ũremwo nĩ kũũgũra. No na thirikari ĩkĩrehaga mũcere tani 500,000 kuma na nja wa bũrũri gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia kũrĩ mũrĩmi. PTC. Na kuona arĩmi matirĩ mararĩhwo mbeca cia mũcere wa mwaka mũhĩtũku ũrĩa ũrĩ thito-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mahoete thirikari kwamba kũgũra mũcere wa arĩmi nĩguo mahote kwambĩrĩria kĩmera gĩũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ. Tũhũgũkĩre gĩthomo. Thirikari nĩ yanĩrĩire kũgũithio kwa marĩhi ma bithi kũrĩ kothi imwe cia university na marĩhi merũ matanyĩtwo kwambĩrĩria gũthingatithio kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ, na megũkuruhania arutwo arĩa maraingĩra mwaka wa mbere na arĩa marĩkĩtie kũingĩra mathukuru-inĩ ma university cia mũingĩ. Kũringana na ministry ya gĩthomo, makinya maya matacũkĩtio kũrũmĩrĩra makaya ma aciari na arutwo arĩa matakoretwo na ũhoti wa gũkinyĩria marĩhi ma igũrũ ma kothi itiganĩte. Wambui wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno. Aciari na arutwo a mathukuru ma yunivasĩtĩ cia mũingĩ rĩu nĩ mahũmũrĩtwo mbĩgĩga ya marĩhi ma igũrũ ma kothi imwe thukuru-inĩ ici thutha wa ministry ya gĩthomo kwanĩrĩra kũgũithio kwa marĩhi macio rĩrĩ kũrĩ na ithagathago ciĩgiĩ ũramati wa gĩthomo ngathĩ-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Ministry ya gĩthomo ĩkinyanĩirie kũgũithio kwa marĩhi maya thutha wa aciari na arutwo gũkorwo magĩkaya kũremererwo gũkinyanĩria marĩhi ma igũrũ ma kothi ngũrani. Marĩhi macio merũ mabatiĩ kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 9 mwaka ũyũ, arũgamĩrĩri a yunivasĩtĩ cia mũingĩ magĩathwo kũgathĩka marĩhi merũ mĩtambo-inĩ ĩrĩa arutwo mahũthagĩra, na marĩhi macio marahutia arutwo arĩa maraingĩra mwaka wa mbere o hamwe na arĩa maratwarithia mathomo mao na mbere. Imwe cia kothi iria ihutĩtio nĩ kothi ya ũrigitani wa magego, ũcori wa mĩako, ũrigitani wa mahiũ, ũheani wa ndawa, kothi cia engineering na ũthorobea. Kothi ingĩ nĩ hamwe na kothi ya mathomo ma ũnathi, kothi ya ũrigitani gĩkĩro-inĩ gĩa clinical officer, ũrutani ũtarĩ wa mathomo ma sciences, kothi cia ũmemerekia, kothi cia mathomo ma ũthaka, hamwe na kothi cia mathomo ma ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Ĩyo nĩ riboti njega mũno makĩria kũrĩ arutwo ona aciari. Ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu rĩu no ahũmũke thutha wa igoti gwĩtĩkĩra arekererio na bodi ya ciringi milioni 53 o cira wake ũgĩthiaga na mbere. Waititu ũrĩa ũikarĩte njera kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri 6 acoketie cira riko akĩenda igoti rĩteanĩrie kĩoho kĩa mĩaka 12 kĩrĩa akundĩkirwo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, agĩkuruhanio na ngukumio ya ciringi milioni 588 rĩrĩa arĩ gavana wa kaunti ya Kiambu. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi harĩ na ũhoro makĩria. Thutha wa gũikara Kenya kwa ihinda rĩa hakuhĩ mĩeri 6, ũrĩa warĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu nĩagĩte na ithũmũra thutha wa igoti kũmwĩtĩkĩria kũhuhia hanini, agĩtĩkĩrio kũrekererio na bodi ya ciringi milioni 53. Mbere ya mũcirithania Lucy Njũgũna, ũrĩa hau kabere ũregete ihoya rĩa kũrekererio kwa Waititu maita merĩ, Waititu etĩkĩrĩtio kuma njera-inĩ o cira wake ũgĩthiaga na mbere, ũrĩa ũrongoreirie gũkanja kĩoho gĩake kĩa mĩaka 12 njera-inĩ. Cira-inĩ ũrĩa acoketie riko, Waititu kũgerera mawakiri yake augĩte arĩ na ũira mwerũ wa kuonania ndarĩ na mahĩtia o mothe, kũrĩa ningĩ atarĩirie atĩ ndarĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, akiuga mahinda kwa mahinda akoretwo akĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa gĩthũri ũndũ ũmwe na kũhaica thakame. Mathĩna ma Waititu megetire wega mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ rĩrĩa mũcirithania Thomas Nzioki wa igoti rĩa Milimani rĩa macira ma ungumania amũtuĩrĩire kĩoho kĩa mĩaka 12 njera kana faini ya ciringi milioni 52.8, akĩmũkuruhania na kungumia kĩgĩna gĩa ciringi milioni 588, ũndũ ũmwe na kũhũthĩra kĩmenyano harĩ ũheani wa tenda cia mawĩra ma kaunti ya Kiambu. I'll also proceed to sentence you for the offense in count number 2, where you are also accused together with your company, Sector 2 Estate Developers, convicted of dealing in suspect property, contract provision section 47(1). Oho Jaji Nzioki no athanire Waititu ndagetĩkĩrio gũkorwo na gĩturwa o gĩothe kĩa ũtongoria wa mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10, kũrĩa ningĩ mũtumia wake Susan Ndung'u akuruhanirio cira-inĩ ũyũ agĩtuĩrwo kĩoho kĩa mwaka ũmwe njera kana faini ya ciringi 500,000, onake agĩkuruhanio na imwe cia kambuni iria ciahũthagĩrwo na kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. The second accused person, Susan Wangari Ndung'u, I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you will carry. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũgĩtigana na icio cia Waititu tũthiĩ kaunti ya Laikipia. Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩarutĩte mũkana kũrĩ maabitha a borithi kana a mbirarũ arĩa matigĩte wĩra nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani no magacoka gũthondeka ikundi itarĩ njĩtĩkĩrĩku kĩwatho, akiuga arĩa mekũnyitĩkana nĩ megũtũngio marũrũ ma watho. Murkomen ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Laikipia icera-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri augĩte thirikari nĩ ĩgũthondeka kambĩ ya borithi matũũra-inĩ ma Seki na Ariju gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya rũgongo, kũrĩa maabitha na a mũhohio maratũngirio ngero mũthenya wa ira. Kũringana na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, thirikari nĩ ĩguũkĩirwo kũrĩ na maabitha matigire wĩra maraingĩrania na ũteti wa gũũkĩrĩra honge cia ũgitĩri, ũndũ ũrĩa augĩte thirikari ndĩkunĩra ritho. All police officers who are out of service, all military officers who are out of service, they have a greater responsibility than a civilian, and we will put them under very strict surveillance. because those are persons who are highly trained by the government of Kenya on the use of arms. And once they start threatening the public and threatening government, we consider that subversive activities. Murkomen arĩtie ũũ thutha wa gũikio ngono kwa mũmbirarũ wa tene Patrick Osoi ũrĩa ũcukĩirwo gũthondeka gĩkundi gĩa Fighting Brutality and Impunity kana FBI kĩrĩa gĩkuruhanĩtie Patrick Osoi na Jackson Kuria kana Cop Shakur arĩa marĩkĩtie gũikio ngono. We know they are establishing a military wing of their political activities. We will not allow that. Let me be very clear. Those officers who are doing politics in office or exiting office to go and carry out criminal activities must be dealt with firmly. Murkomen ningĩ nĩokĩrire kanjũ ya mawakiri LSK, ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ na atongoria a mũng'ethanĩro arĩa okĩrĩire nĩ kũregana na thitango cia ũtoi magoti-inĩ, makĩria kũrĩ ekwĩrwo arĩa maikirio ngono hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacũngĩrĩirie hathara. Any person who has organized these acts of terrorism, burning police stations, burning vehicles, burning courts, burning supermarkets, we continue to insist that those are acts of terror. I wonder why, and I still insist, I still see the president of LSK going about defending criminals. Yes, we know that they are suspects. Who doesn't know that? But they are suspects of terror. And we are not relenting on that fact that those people deserve to be charged for acts of terror. Gũkĩrĩ o ũguo thutha wa maabithaa na INPR kũragwo mwena wa Mũkongondo, Murkomen augĩte maabithaa mbirarũ na KFS nĩmegũtabania birigiceni ya hamwe kumbuthũra mĩitũ ya mahiũ. That corner is our remaining challenge, and I assure the people of Laikipia and the country that concerted effort, multi-agency together with KDF and Kenya Forest Service, we will take over Mukogodo Forest that has been occupied for many years and has been used to as a safe haven for criminals to attack people in Laikipia and also in Meru side, because that is the source of the problem. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na riboti ĩyo ĩgiĩ ũgitĩri nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo. Nĩ ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra naniĩ, tũcemanie ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mohoro maya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The stage is hotter. The pressure unmatched on Next Superstar. The top 10 contestants are giving it everything they've got. Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. The battle is on for the crown of Africa's next hit maker. Every performance could be their big break or their final bow. Who will rise? Who will fall? Who will win it all? Renew your subscription for 2 months on your current bouquet and get upgraded to the next bouquet for 60 days. On the move, stream every performance live on Star Times On. Star Times. Enjoy digital life. Jumamothi mweri 9 August. Kameme. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands, kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samido akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njogu, John Njagi, Joyce wa mama akũihũrĩre mataha ma miji, Kariuki wa Kĩarũtara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6,000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngakunyita ũgeni mwĩroreri kĩreka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mohoro matũra-inĩ. Kambuni ya ũthondeki na wendia wa njohi ya East African Breweries EABL nĩ yanĩrĩire kwaga kũiganĩra kwayo na mawatho marĩa mendekithĩtio nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ũnyui na wendia wa ndawa cia kũrebia na njohi cia ibango rwa NACADA ma kũramata wendia na ũnyui wa njohi gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya EABL Jane Karuko augĩte mendekithia maya mangĩrutithio wĩra ũrĩa marĩ nĩ makũhotomia sekta ĩyo na njĩra nene arĩ nĩ hamwe na gũcũngĩrĩria andũ kũbutwo mawĩra kuma ũthondeki-inĩ nginyagia wendia-inĩ wa njohi. Mathew Ndung'u arĩ na riboti ĩno. Mendekithia ma rũhonge rwa kũramata wendia wa njohi bũrũri-inĩ NACADA ma mũthenya wa ira makuongerera mĩaka ya anyui a njohi kuma 18 nginyagia 21 no mathiĩte na mbere na gũtumũra wagagu gatagatĩ ka anyiti itemi matiganĩte. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya ũthondeki wa njohi EABL Jane Karuko, makĩria ma Kenya nĩo methaga ũboco wao sekta-inĩ ĩno na thirikari nĩ ĩrateng'eria mũno gũkinyanĩria mogarũrũku maya. As we look at all these guidelines, we are also looking at the total ecosystem 100%, both for the formal and for the informal alcohol. Kũringana na NACADA mogarũrũku maya mathugundĩtwo nĩguo gũthara mbeũ njĩthĩ kuma mũtondo-inĩ wa njohi na hamwe na mendekithia marĩa maratanya gũkinyanĩrio nĩ kũgiria wendia wa njohi supermarket-inĩ, wendia wayo nenda-inĩ na hakuhĩ na ciikaro cia mũingĩ, o ũndũ ũmwe na kũnina matangatho na ũrũgamĩrĩri wa timu cia mĩthako kĩmbeca nĩguo kũmahotithia kwendia njohi ciao. People are becoming more conscious, so you see a lot of moderate brands that have moderation towards low alcohol content or towards zero coming up. Ihinda-inĩ o rĩu mendekithia maya nĩ matũngĩtio mbũkĩrĩra nĩ amwe a Kenya makiuga bũrũri wĩna mawatho maiganu ma kũramata wendia na ũnyui wa njohi ĩndĩ matirutithagio wĩra kumana na ungumania. Mendekithia maya thirikari ĩrehete kana NACADA makuga njohi ĩtikenderio kũndũ public hakuhĩ na macukuru hakuhĩ na makanitha na mũndũ ũtagĩkĩrĩtie mĩaka 21 ndagakĩenderio njohi. No kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, thĩna ũrĩa twĩ naguo ithuĩ rĩ, nĩ watho gũtarĩ kana nĩ njohi ĩrenderio kũndũ kũrĩa andũ arĩa matabatiĩ? Mawatho mekuo, ta rĩu watho ũrĩa wĩkuo thaa ici nĩ wa njohi ndĩbatiĩ kũnyuo nĩ mũndũ ũtakĩrĩtie mĩaka 18. Nĩ twĩtagio ibandĩ twathiĩ kĩrabu, twathiĩ kwĩ Wines and Spirits nĩ twĩtagio ibandĩ. Kĩoguo thĩna ti mĩaka, thĩna nĩ gũkorwo atĩ mawatho marĩa marĩ kuo tũtiramarũmĩrĩra. Njohi ici rĩ cikĩendio rĩ nĩ cirateithia, they are promoting employment. Koguo kuga atĩ itikendio niĩ ndingĩ, I'm not in support of that. Ti atĩ ndĩra support kwendia njohi, no njohi ĩrekenderio mũndũ wĩna mĩaka 18 and above, tondũ mũndũ wĩ able ku make decision on his own is an adult kũringana na Kenyan's law. So basically my point is njohi nĩ ĩthiĩ na mbere kwendio ũrĩa yendagio, no ĩregulatwo ndĩkendio njohi ĩrĩa njũru, yendio njohi njega registered. Hĩndĩ ya kũrekereria ndũmĩrĩri ya kĩgĩna gĩa kambuni ya EABL, Karuku augĩte Akenya aingĩ nĩ macenjetie mũtugo wa kwenda njohi ndũrũ makĩria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kambuni cia ũthondeki wa njohi kwambia gwĩka mogarũrũku njohi-inĩ iria mararekereria thoko-inĩ. I'm hoping that we'll have proper conversations. But having said that, what these regulations are talking about is about the formalized alcohol, which is 40%. There is 60% out there which is unsafe and not regulated, and where government or nobody, I mean the government is not raking taxes from. Maya magĩthiaga na mbere kambuni ya EABL nĩ yandĩkithĩtie nyongerera ya baita ya birioni 12.1 mwaka ũyũ, baita ĩrĩa ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩa 49 harĩ igana na gũkinyĩria birioni 128.8 ũkĩringithania na mwaka mũthiru. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u wa Mbũgua. Nĩ ngatho Mathew. Tũgĩthiĩ na mbere, Minister wa kĩgĩna John Mbadi nĩ atũgĩrĩtie mũtambo wa kĩrĩu wa kũramata ũheani na ũrĩhi wa kandarathi ciothe cia thirikari ũrĩa ũtanyĩtwo kwambĩrĩria kũrutithio wĩra nĩ honge ciothe cia thirikari, akiuga nĩ ũkũhonokeria bũrũri makĩria ma ciringi birioni 100 iria ciũragĩra ungumania-inĩ hĩndĩ ya ũheani wa kandarathi cia thirikari. Hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ kĩgĩna rĩrĩa Mbadi gũcokagia ciũria nĩ kũgĩire na njikanĩrio ya mĩario gatagatĩ ka maseneta thutha wa seneta wa Kisii Richard Onyonka gũthing'ĩrĩria Mbadi atarĩrie gĩtũmi gĩa thirikari gũkoragwo ĩkĩoya ngombo nĩguo kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mayo ma oro mũthenya. Mwaũra wa Gunya auma kamĩtĩ-inĩ ĩno na atũharĩria riboti ĩno. Minista wa kĩgĩna John Mbadi egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya seneti ĩgiĩ kĩgĩna na bajeti gũtarĩria mũrũgamo wa bũrũri harĩ gĩkĩro kĩa ngombo iria ũrĩ nacio kuma mabũrũri ma na nja na gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩte nĩguo kũhota gũkinyanĩria marĩhi ma ngombo ici. Mbadi akĩhithũrĩria kamĩtĩ ĩno atĩ ngombo ya bũrũri gũgĩkinyĩria mũthia wa mweri wa ĩna mwaka ũyũ yarũgamĩire ciringi tiririoni 11.49 ĩrĩa nĩ gĩcunjĩ kĩa 66.9 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. The government is also undertaking measures to improve the cost structure of our public debt. In this regard, the key focus is to prioritize external concessional borrowing over the medium term. In addition, the National Treasury is pursuing active liability management operations to refinance high-cost debt with cheaper debt instruments such as debt swaps. The honorable members are also aware that we have occasionally issued new Eurobonds to refinance upcoming maturities. This is mainly aimed at addressing refinancing risks. Harĩ ngombo ici cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio nyingĩ harĩ mũigana wa ciringi tiririoni 6.6 gũkũ cia kuma nja wa bũrũri irũgamĩire mũigana wa ciringi tiririoni 5.33. We have worked closely with CBK to lower the interest rates to support reduction in the cost of debt service. Remember, Chair, about a year ago, the interest that government was paying on 91-day treasury bill was at about 15.6%. Today, it's 8.3. I hope it is still in that range, 8.3%. Nĩ kumana na ũhithũria ũyũ njikanĩrio ya mĩario ĩyumĩririe gatagatĩ ka maseneta a kamĩtĩ ĩno thutha wa seneta wa kaũntĩ ya Kisii Richard Onyonka kwenda minista Mbadi atarĩrie gĩtũmi kĩa thirikari kuoya ngombo cia kũrũgamĩrĩra mahũthĩro mayo ma oro mũthenya. No ĩndĩ seneta wa Gũthũkio Tabitha Mũtinda aingĩrĩra na kũmũrenga mĩario na hau njikanĩrio ĩno yeyumĩria kũrĩa Onyonka umũrũrũkire kamĩtĩ-inĩ. When we do liability management, it should not be seen, why are you taking another loan to pay another loan? There are benefits to it. We are already in some situation. We must deal with that situation. And now we are borrowing just to fill in the gaps. We are paying debts by borrowing, and we are not discussing that. So to me, this report, Chair, is actually irrelevant. Order, order. Just hold Chair, on, hold point of on. order, Chair. No, hold on, Madam. Please. Let me just guide. Just hold on. But you know, you cannot just put on record and say a report is irrelevant. No, when we've allow asked me the to minister present to my appear case. so that we can Madam be able to Tabitha, stop interrogate the ring-fencing and report. defending. Honorable John can defend himself. I'm not defending. I'm just trying to No, allow. Let me say my case. But you just walked in. You should No, look at the I report was that the here. I went minister for has another presented. committee. Stop stopping me to do my job. This is the problem with us. Okay. Allow me to make my case. Onyonka. Order. Onyonka. You don't have Igũrũ rĩa maya Mbadi nĩatũgĩrĩtie mũtambo wa kĩrĩu wa ũheani na wa ũrĩhi wa kandarathi cia thirikari ũrĩa maharĩirie kũrugũria, akiuga ũkũnyita itemi inene harĩ kũmateithĩrĩria kũhũrana na ciĩko cia ngukumio bũrũri-inĩ na makĩria ũhonokerie bũrũri makĩria ma ciringi birioni 100 iria ciũragĩra mũtaratara-inĩ ũyũ wa ũheani wa kandarathi. Yeah, no, nataka kuku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Eh? Nĩ ngatho Mwaũra Wagunya. Kũringana na gavana wa kana thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩraka thibitarĩ 32 cia mũigana wa ciringi birioni 2.6. Kũringana na gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi, imwe cia thibitarĩ ici nĩ irĩkĩtie na ikambĩrĩria gwĩkĩrwo indo na macini cia gũtungatĩra arwaru. Imwe ciacio arĩ thibitarĩ ici, imwe ciacio arĩ thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 6 na thibitarĩ 26 cia gĩkĩro kĩa level 3. Laboratory na ndawa na indo ciothe ikũbatara thĩinĩ wa thibitarĩ nĩgetha thibitarĩ ĩyo wambĩrĩrie kũruta wĩra wa gũteithia andũ. Ũyũ thibitarĩ ũgũteithia andũ a gũkũ mũno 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 tondũ thibitarĩ ũyũ ũtanakwo andũ aikari a gũkũ mathiaga kũndũ kũraihu mũno magĩetha gwa gũthondekwo. Kũrĩ mathiaga Tigoni, angĩ marathiĩ Rũcingĩti, kũndũ kũraihu o magĩetha gũthondekwo. No thibitarĩ ũyũ wahingũrwo itũra rĩrĩ na matũra marĩa makuhĩrĩirie gũkũ thĩna wao nĩ wathira. Kiambu nĩ ĩthondekete mathibitarĩ ma gũkorwo makĩrigita andũ na njĩra ya igũrũ o ũrĩa mũndũ athiaga Kenyatta kana ũgathiĩ Nairobi Hospital ũgathondekwo. Ngĩingĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ndĩrakorire He mathibitarĩ marĩa magĩrĩire gũkorwo makĩtwo nĩgetha magateithia matũra maingĩ ta kũrĩa Thogoto, Gĩkũyũ, kũrĩa mwena wa Limuru, Bibilioni, kũrĩa mwena wa kũrĩa Rukuma, Rari. Mathibitarĩ mau mothe mambĩrĩirio kĩndũ ta mĩaka 8 mĩhĩtũku, magĩcoka magĩteanĩrio marĩkia kũrĩa mbeca cia mũingĩ 200,000 o thibitarĩ na ingĩ makĩria. Thibitarĩ icio ndĩrokire ndĩraciambĩrĩria na mwaka ũmwe, mĩeri 18 rĩu nĩtũrĩkĩtie thibitarĩ cietereire rĩu kwamũkĩra ndawa. Gavana nĩ tũramũcokeria ngatho nĩ tondũ harĩa tũrutĩte na harĩa tũkinyĩte tũroiga nĩwe mahinda-inĩ me mothe, na nĩ atwĩkĩte wega na nĩ tuonete mawĩko make, na ithuĩ tũgateithĩka tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩthiaga thibitarĩ kũnene, tũrĩũkaga o haha hakuhĩ tũgakĩhoya tũteithĩke na ndawa na maũndũ marĩa mangĩ, na tũingĩrĩrio macini na nĩgetha tũthiĩ na mbere Thogoto. Na rĩu tũingĩre iharo-inĩ. Kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF nĩ kĩa FKF nĩ kĩkĩranĩire ngirimiti na kambuni ya SportPesa ya mĩaka 10 ya mũigana wa ciringi birioni 1.1 kũrũgamĩrĩra rigi nene ya FKF Premier League kwambĩrĩria kĩmera gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2025 2026 kĩrĩa gĩkambĩrĩria mweri-inĩ wa 9.